no riu dakinya gikinjira ukagonio wira waku before kome kugwa kinyingeria rumu iri yali na mutumi uria ndireraga no sai moda igira rumu ni niko makada makire niki to dakorire mutumia mutungu muno mutungu utari na figa ya mundu ti aikarite thi uguo ri ni ta kihiga ari munene oversize ati na ai oxygen ini no daingira ngeigwa thamirini yakwa ngeigwa thawini wakwa tiriri uti mundu wa kawaida ala na muthenyo cio mutumio ciakwa ni ndonire hinda ri ari ritu tondu majia matanga utire mundu wakaga matanga ku na ndetu anyonanire nyonaniririo o mundu woka ni uragia eha tondu ni wa muraga no riu moka ari moka makaria kirafu cigo ingi ndiranyita no kigo kimwe ndanyitire gya cucu wao mami wa muthuri oka ni augire atiriri uyu ni muskina Muskina ni kugwa ni problem. Ni yeri utando sio shule dira tite kurela ni akua ali. Kuguru guru tawi rogio kuu diko inoka. Okay. Kuguheo wirogi wirole wiho gitoka yane. No nda kuriode na hida iri to mono. Tando leku mana gihana hule wirole dira akola kono gua gota biya sio shule. Leku sio shule ni akua ali uni gida biya gota biya mutumia mwenye nyumba. Aya. We mwega murata wakwa ni ndakugeithia muthenya wa umuthi ni ndi mwega muno na ngai ni amenyereire ni njetagwo Simon K na ni thengio muno ni undu wa gwitikira go subscribe mitabuini no itu Simon K official ngai akurathime muno aria mwitikirite go subscribe na nyu mwiroragira video cito na mugetikira go share na mugetikira go comment mugetikira go to support na go support andu aria maroka guku ngai wa moyo amurathime muno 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 na mwike wega na ngwiraga aikoro ndu gi subscribe ite na ni wiroragira video cito na ndu subscribe ite mwitikira go subscribe tu nugo da upload video o yothe igakwiraga atiriri uka notify ago kero Simon K ni upload video u subscribe no hihinya notification bell na koroni u subscribe ite ri u make sure no hihinya notification bell tondu ringi ni nyonaga ndekira video premium ni kuria ngi nyonaga macereirwo ni guka premium makoga haya ino yukire tha cigana na dinamenya make sure no hihinya notification bell niguo dake upload kana premium ya ambiriria igako notify na aikoro hihi ukire na murata waku ta subscribe ite mwira subscribe niguo tugitwarane na ni thengio muno ngikwiraga wanyona haho kamenya ndoga miru ni kambuni ya kwendia migunda ya Tayari Lands and Housing na Tayari Lands and Housing ni endia ya migunda na ndina project njeru kana twina project njeru turakuhaririria uguo wikare oro hau niguo hindi ria ngumianirira ri ndukana gicererwo ugakorwo wi wa mbere kwigwatira project ino kana kuithia na project ino ni thengio ni ndo andu aria maragurire ma 256 na andu aria magurire ma 255 taito cianyu ni nyumu akorwo ni warihire cash taito yaku ni nyumu make sure ni wahura namba ya Tayari urie uri ukuona taito yaku namba ya Tayari ni 0715999909 wali na muthuri wetagwo Kamori angikorwo no bende migunda orona kuma tu mena migunda maredia girigana ria 70 na migunda ihandu hega muno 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 ihutitie fara angikorwo no wende migunda mwena wa Thika mario nayo angikorwo no wende na nyuki mena yo ngwiraga Tayari makoragwo na plot kundu guothe uguo ungimahurira namba iyo ya thimu wina ukorwo kienda mugunda handu ni mukwaria nao na ni njui ni magugwethera ngai wa moyo murathime na gwike wega na ni ndirakwira atiriri ni ndironire timu yakwa ndithiete na mbere muno ni marakwira ati ungikorwo hihi wina event no wende hihi photographer u stream live no wende kuoerwo video no wende DJ no wende maundu ta macio nginya sound no utuhurire thimu na ni turi kuheaga service njega muno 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 ukaigwe wina thina ungikorwo wina event yo yothe to hiki uthoni mathiko kamweretho birthday maundu macio mothe no tugu streamere live na tukuhe channel eno itu ukorwo gi stream live andu makorwo makirorera uguo no utuhurire thimu ni ju producer wakwa ni agwikira maundu macio hau uguo niguo nginya wone namba ya thimu namba ya thimu kuhuro iria itu 0724333313 0724333313 tume hauri utuke he mugeni uria wanjerera muthenya wa umuthi na mugeni wakwa ni ndakunyita ugeni muno uguo gwitu mitamboini ino itu na we igwe we mucie na gwiciria gukiamba kugithia rata itu no kimere maritwa maku no mere kuria umite nigu hitu gicoka tugithia na mbere tiguo thank you muno Simon K ha maritwa maku anjita go Pauline Wanjiru warufushwa ni papa okay ono koni akihurukire ni athire kuhuruka na mwathani aroma makwega kuraga Pauline umite ko
Nie njiarairwo Nyeri. Okay, Nyeri County ya. Eh, Karatina. Mhm. Itura litagwo ria Mathia. Okay. Ku niko ndaciarairwo na noko ndarereirwo. Okay. No ruthe ici niko wikaraga kana? Eh, tho ici ndikaraga kou. Mhm. Ndikaraga Nairobi. Okay. No ciarito wika kana? Asha, tuciarito turi ingi. Mhm. Tuciarito turi andu ciana 11. Okay. Hari ari mahurukite. Mhm. Onokoro umwe ndiamwonire to ndaiwiria ahurukire na mwako mwena nuthu ari mbere yakwa kugudia mukorire. No ryo ngiakihuruka ndi kindu class 8. Ucio ni ndamwonire na gitutiga tutigitwo riu twikenda. Okay, okay. Na kurerwa kwa Pauline ureretwa atia hihi. Reke njuge saimoke idarerirwo to ria ngai endaga. Mhm. Itumi kia juwe gwende tondu thini wa ibuku ria Roma 8:28 liugaga maundu mothe mekika kwa wega niguo kugo murerero ndarerirwo naguo wi muru kana wi mwega ni hakwa jitikitie ni kwa wega niguo ndarerirwo ngikura ukawaida kure ndaingirire kirathi kia mbere muchukuru wa muthingi ni wa Mathia ngithoma miake 8 okay okay ru nya class 8 eh nya class 8 na kuna tumathuna kugerera ku wi munini kana tumathina ni ndagereire ndagereire tumathina ta mwana niguo mwana utararirwo na murerero mwega tondu ni ndakurire ndireigu muci wa muthuri wa nyuaga njohi na ni njohi ndigiakaga niguo koguo murerero ucio ndwari mwega wari murerero wakwaga kwaga kuria wega kwaga kwihumba wega kwaga guthoma wega ni uraingatwo ni school fees no hindi ongererwo saimoke hari undu wathungurire kuma ndi munini na uria nyonaga tarigwo resort ya maundu makwa nginyo muthi uyu to demoni ndonaga ta ndirafuatwo ni rejection todo wa maundu maria ndagereire ndaciarwo hari kiguo nderirwo ni aria corona ikihana ta kianyingira muno to ndambirie kwirwo we wari wa guteyo na riu ndoria ndari wa guteyo ni kingeragwo we kimerire magego maiguru atikana gaciarwo kambagia kumera magego makienda okay riu we wa merire maiguru no riu ni ndamerire maiguru Dunia kau agak lupa kuteo. Eh, itu orang daerah kau. Tiga kaki ambil di mana kau tende. Kamera mai guru kira kau ni kyu. Aiyah. Kau kau kat orang kau nak kau tiga kali orang hiti. Eh. Nol kau itu kau. Eh, orang ni ada di tempat kau di natu orang kau kau. Nol ni daily ruo. Okay. Kau kau dosi okay ni gira. Naga dia kau sirai ni dia reject. How do you? Jikora gira kau gigi sirai agak orang dah kira kau kuteo ni kau nanti dia kau ni ruo ni kutora. Eh, ni kau. Na riu ndu cio kihana ta wahura muthuri thini wa meciria makwa ni gukoro ni ndaiguite ati makinjira ati ni ndendete kuragwo ni baba babanyu eh muziari ngiigua ati okire muthenya emurefi agikora kana kamwa kwa mwana nuthu aitangatanga kamutunga tungite akinguza iteke ngithi kuhata thigenge iguru ubute umutunga tungite eh riu no ndakire mwana ino ndagikora no nderagwa atiriri we wari wakuragwo ni thogu wagunirwo ni njogu wa maranga Lugo ndoci waingira ndauririkana na ni nderito ndari wa guteyo ngiona nikio ndi ndagukiuragwo tondu ndiagirirwo ni gutura ndiagirirwo ni gukua niguo riu ndu cio ngikuru githumburaga muno kuma nini ni wakwa nginya riu ndi mugima ni hindi uthiete ukiumaga ni undu wa kumenya ngai na kumenya uria ngai araugo horo ungo nie ngona uguo manjiraga tiguo tiguo niguo niguo ah riu ni warikia class 8 ugucoka uthiku Ndarekia class 8 ndatuika ndigũthiĩ na mbere na thukuru fisi nĩ yaga nĩ ndoirwo nĩ mũtumia wa itũra arĩ relative but far related akĩnjĩra tũthiĩ Mũrang'a kũrĩa njĩrire thiĩ ngamũreragĩre kana na ngĩtĩkĩra akĩũria mami na mami agĩtĩkĩra kũguo tũgĩthiĩ ngĩthiĩ ngĩikara nake mĩaka 3.5 kũndũ ndarĩrire kana ka mĩeri 3 nginya ngĩtigaga ge kanene na mũtumia ũcio arĩ mwega nĩ tondũ nĩ abundithagia gũtuma nguo nĩ anjĩrĩte nĩ ngũkũruta kothi na nĩ niĩ ngũkũruta niĩ mwenyewe arutaga we na ministry ya public works no rĩu hwainĩ oka nĩ anjĩraga ndute wĩra na ihenya ndĩkie nĩguo ka tũikarĩre macini na akĩbundithia kothi na akĩnjĩra rĩu mũcara waku rĩ nguona wega ngũigagĩre nĩgetha tũgũre macini nĩgetha kothi ĩno ndikanorire warĩkia kũmenya gũtuma ona ũngĩkauma gũkũ nĩ ũgathiĩ ũige wĩra so mũcara wakwa nĩ anjigagĩra ngĩruta wĩra mĩaka 3.5 na akĩngũrĩra macini no thutha wa mĩaka 3.5 ngĩmici mũciĩ mwana no mwana tu ngĩrirĩria gũthiĩ gũikara na twana twitũ na gũikara na mami ũguo ngĩinũka rĩu hĩndĩ ĩyo baba anyu arĩ oho baba arĩ oho no ndakinya mũciĩ ndakorire ndacenjetie mũthe ũrĩa ndamũtigire noguo arĩ na rĩu ngĩciria rĩu tondũ nĩ ndĩrarutire na ndĩragũra ka macini no kahota kuma njohi kuguo ngĩona ndĩkahithie ngĩona ndĩkahithie no kaume njohi ngĩona ndĩkahithie kuguo ngĩgatwara ha my sister waigĩte gacaruni hau hakuhĩ na hau nĩho mbara yakwa na baba yambirie tondũ nĩ amenyire nĩ ndĩrokire nayo rĩu akĩanjia kũnjĩraga o hwainĩ macini ũrehe gũkũ
Okay. No ni thini wa meciria makonga menya ndamirehe au niguo muisho. Arenda uke nayo amiendie. Ai magale. Kogo na ndie ngarega. No ndiakararagia ndamuraga yi. No thini wakwa ni ndiramenya ndikurehe. Ri tugikara uguo wakahinda kanene ajiraga uguo rehe ugu kungamwira yi. Na muthenyo mu ni arakarire akiona ai. Uda kare he agiuko tuku mwake juria ndirakwirio rehe machine guku ni urarehire acha rugamo hau agithia akigira nguo ciakwa na theini kuria twakoma agiciganja akigira maguta matawa agicokera kibiriti ngiona ni hatire na itheru eh arenda gucina nguo arenda gucina nguo na riu ngikiona cia gicinwo ndikiraga ki eh uguo ngioya nguo ciakwa ngiura nacio eh ngitwaro kwa my sister kuria ndaiyite machine bale kirura muno yakwa na baba niguo tondu rucini arokire kou akuwete ota na migwe haya aenda gukuratha aenda kudatha na riu mugucanio mugucanio agithie kuratha tondu ari murefi ri migwe ikia gutire wa wanyitaga mugwe ikia okora ukamis ukamis migwe othe ikigweta twa kimiaga ya miaga kigira banga tondu ari murefi akigira banga na kejia kudengeria na banga na hauri uniho maisha mamuci mabige gukoro riu ndigikara to ni tatwagi uthu na baba niguo igiathia gwetha kuria ngurara kuhaya kiraro itura na thutha ucio wa guikaikaranga na mathina my sister wa second born na kijira tuke Nairobi hau ni hondokeire Nairobi okay okay riu no ka Nairobi riu ndoka Nairobi ndauma gicagi ndoka kawa ngware okay ndoka guikara na my sister no tutaikarite muno obare ria ikinyuma thutha ringi tondu tutaikarite muno mabirie ba mabirie kuhana ta mataraiguithania na muthuri ni undu wakwa ndi kou niki akiajia gukoragwo ni maragucania ni ndiraigwa kanegene no ndiramenya karauma niki no thutha mutheri ndacokire kumenya ni nie ndiratuma okay tondu muthuri wake ndarenda wikare guku muthuri wake ndarenda jikare kou ni arauga nyumba ni nini na nena mugeni arenda ukage gukoma kou na maisita ni aramwira gutiagirire mugeni wagirio ni gwetha guikara to ni mundu mugima oh muthuri na mugeni na mugeni ayo ndakoreto ndona kawira ya Adams okay Adams akenda Adams akid okay handu thukuru ine kurugira ciana hoti lunch okay riu hwaini umwe ndaumire wira ine ndimunogu yukagiteithia my sister wira ta kawaida hwaini na ngikoma ndimunogu no tuko muno ringiigwa kwina inegene sei mugethikire inegene riu rirauma na kuna niri akiri igwa ni ndiragwetwa inegene ine riu okay na ngigwa ni riakira na muthuri ucio okire okira auma na theini ri okire makichoka chokaniria na my sister ogwe ndiigwa kira mugeni uyu atiriri ni tume tuthie tutiguko maguku no riria tunganina rothi wakwa ogwo kumbeneria gwethaga okay saimo ndahuriro haro hana ndaci ni muthuri ucio wa sister yaku niki ni ndireka uru ni mahitia nie gukoro ngikara kou ihorwa baraje gatu na ngeigwa ni ngukua igwo muthuri ucio nguthariinge tondu anguthaga na kiregyo the kihakwe nake da niko beta wagirathi kira kindu na ngigwa bare ndahurwo ndingihurwo ringi uguo ringi no nguire kuguo ngiuga bu andu magiuka ngigwa andu ni maingi haja na ri aiguire andu ni maingi haja agitiga kuhura tondu nginya ni hingite mirango murango ni muhinge ni wona ni tugukomete motuku uguo murango ni muhinge na theini Lirio nire andu aya no matuo murango maingire. Akihorera. No ni ahorera muciriini wakwa ni ndeciragia. Tondu ndiraiga neirwo ni nderitwo ndari wa gukuona guko nuo kunjuraga. Koguo ngeciria na ngoro yakwa ndiagirirwo ni guikara nyumba ino. Riu ndurekana ni aranyona hingurika njinyume. Uo ngihingura konji na ngiruganja. Ngiraranja na wocimeni. Okay. Utuko gatagati ndaiguire guko gwakwa ni kugandu muno. Ngiko kwina uritu muingi muno ngira woci manita ndeithia na toci yaku kuraguo ko niyo ndakorire guo kwa kwa ni guteme muno ni guteme ni guteme kiasia kwamba kurira kwaura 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 thakame ihora guo ko no ndia miona kahindi iyo no kuigwa ndaigwa ko ni gutemire guo ko na ngira na jana woci mani na kwaruka gukia ndi hau hau woci mini ngicuthiriria ngiona ni uma na ngiona riu ru muthuru wa sister yako ru wa sister yako ne umana mugeni wake ngiciria riu joke nyumba tondu ni agithie yoneka ni ngucenjia nguo tondu ciihuire thakame no ngiona riu ndihota tondu guo kuri ndigutigioekire koguo ndoirio ngicuka ngioha na ngingira ngari ngiona ndware cabi cia wira-ini tondu ni ndakuaga cabi
hau niho ndakinya munyandiki andora njirire guko kundi kuru tugutware thibitari githi thibitari ihau kilimani etako kwa spinal injury ngikwa first aid hanini githabio na makijira thi thibitari nene ya thirikari niguo thondekwo na ngirwo ndingithondekwo itambite kwa fithiri kuguo gwituika joke satellite forithi toni ari hakwi na ithwe okay joe fithiri nigetha joke ngathondekwo no sai mogero ragyo naguo kugukora irio guo nore ndiraigwa guo ku process iyo nene nehire ngimenya ni ndigucoka kinyata ehe ungigira gathibitari kali hau ka wangware etago mid hill ka private ehe na gro kijira ni nguhenia ndagitari ehe kugo ndaigira ndagitari ajuririe kaire tu niki urekire guoko ngimwira ni gwitema akijurio gikatia ngimwira hindira turaga rufauru ruhiuru raterera okay akijira we bihenagio ni mwana nie nigo no ni tondu guoko kugwaku ni ndona ni kuru ni guguthondeka no umenye ni maisha makwa ndira risk nigo tondu ingimenywo no ndu nyuma ruwa kugwa githondeka gitumwo digikenda na ngeinuka ugucoka kure gucoka kuo tondu ndina kungigwa guthie nigo ndacoka kuo kwari na thina tondu ona ndihota gukoma ni guoya tondu ndona ta guka ringi nowe mwenyewe ni ambiria kiura akiambagithie akiaga gukaga na thutha mutheri akimenya riu tondu ndari no ndu ngi niwe guka niguo tondu akini muci wake so athire police station akiaria nao gicoka gicoka nyumba akitwira riu ri ona kumurathite guthitanga nie ndingi ohwo ni mugire icio thigari niguo kugo my sister akijira tuthie tugithie tukigira thigari tugiuka nao riu hakiri ciakwa ndio mwana munini ndiamenyaga atiriri ni case twambika ndieciragia ni case twambika no twathie forithi ni athiria akirutirio muchivina kiratu na gikion hau theini niguo na muthigari umwe akijitanja akijuria kairetu wathitanga muthuri wa mworo wa nyuko ndia gutema guoko ni kuohwo no umenye ohorwo agagutema mutwe iguo ndu ciwa ndituhira ngira my sister ni tutigane na ohoro uyu ndikwenda kesi reke tunini ohoro uyu niguo uguo kesi igithira no riu ndirina gwa guikara mana gena hauri udakorire ndirina gwa guikara tondu ngicoka kurira ndungicoka kwanyu tondu ndicoka gwito gwito ni ndaingatirwo na ngwe igicinwo ni ciendaga gucinwo kugo ni kura ndorire ngitengerio ni baba kugo ndingicoka kuu niguo aya na riu kwa my sister na ku ni kwa hana uguo guthie ku ya ni mugeni ndikarite muno na Nairobi so uguo riu ni kwanjia kuwetha kuria ngurara ni ndaprocire muiritu umwe akoretwo andikwe mugeni hau ndarutaga na kihikiraro no na kiario na mathina make guo toike ikarangio na mathina maya magwake na muni maingi na ndirona ningi ta ngumia guku makiria riu hau ni hondokire kuhikira okay okay ngira kihikoini ngira kihiko muthuri mugucemaneria ku harakatini icio muthuri ri muthuri twambete tugacemaneria riri my sister ndiraikara gwake ni ari na gatuka okay na kugu kaingi nirathia gatukaini kumuteithia o ruka ndego ka hau ri yoka kugura ya customer no kumbe hari kindu irona okay riu ni waingira kihikoini ndaingira kihikoini na ndaingira kihikoini ona itaikarite muno na kugu githuka tondu family riri aiguire ria acokire kumenya ni mwanake woni arahikanirie na arahikirie muiritu tari wa kabira yao makigo ni mukabira uriko ni muikaba okay makigo cio tutire ndaguku matire na moyo kuyo niki maugire mugiku ni muici mugiku ya kaiya nginya ciana kuguo cio nduguku takarehwo na gugithuka fiu na makiuga muiritu ria mekwenda na gituika rehwo muiritu riru makwenda waitura ni makuhikania matikuhikania tondu wabia gutindikwo no muiritu nake ari ona mathina make mariko ari na mathina make tondu itari no rata na mwena ungi na riu agikatindio rata uria nigetha uke mwena uyu ungi hari ga process okay koguo gatagatini kau mwana kiagitukanirwo nake tondu riu guku kwina ngucanio na aria mari ake nao ni erwate okay riu agwika atia mwanake mwanake ri ni hari na ruo tondu mwanake riu ni pressure ria araheo ni aciari ni etagwakerwo cio te mwire inuke muingate riu no yakarigwe kunyingatana atia na tutihitanitie ndimuhitirie ndari hiti onete so riu akia device rwa njire nyinuke acoke we athame okay kugo riu ndainuka guthi kugeithania na akia gikuo indo cio thia githama athama no riu uria moi tondu moye guthamagire muiritu na kimuiritu aikoro ndaronekana tondu na maundu make okay
kogo ri mwana kia kihavire gukorogo confused na ni muci ndainuka ngiinuka na kana na riu ndainuka kuria ndaingatirwo riu ndina kana ehe ndigeire kana ndigeire kana ka mbere na kana kaugikagia riu ni tondu riu mabirie bara ndio murito itakagite ri kogo na guka kugia mwana mari ona mathina tondu riu nginya mwana ke ri ndaratik responsibility ciakwa tondu ni arerwo direndwo kogo nake ndari na makani tuguikara kogo uriagirwo ni gucugurika ni undu kuhaririria mwana gutiari saimo ndarutire mwana mataneti na furana umuhete tondu heirwo rutha na ndiri nginya cu mutumio okete kunyona kinjira akiruta furana yake agekuhe akioha mwana kinjira ni tuinuke tukiinuka na itaikarite mweri wa mbere wa kero wa gatatu niro ru ndainuka gwitu mucie niro nderwo nyinuke na riu moka mamuteiria gukua indo athama ya athama wathigicagi ndathigicagi kuria ndaingatagwo na banga niku ndacoka na ndacoka ngimenya riu ku ndigukoma tondu kuhota guthuka makiria kugu ndacokirio kwa my historia kuria ndaigaga machine okay niku ndathie no riu ona ni ndiraremo ni kumwira tondu ona ni theini wa thamiri yakwa ni ndiraigwa ngithie mucie ndieretwo ndathie mucie nyingatwo no ni ni ndiraigwa he na ndu tari fiu koguo nake ndiku mwira kire ndireciria so ndaikaririo wikigire ngiciria gucoka Nairobi ndacoka na mwana no ndacoka kwa muthuri gucuka stage ri ndacemania na mutumi ari njirani akinjire murathamire kuna ndo ni indo ciaku ciarorio na kuria kianda saimo ngeigwa ngoro yako yathira na to ndirenda kumuonia ngimwira ona kuindo irathire niku turathamire ehe na riu no kwari okwihe hinya no ndathire kwa my sister okuria ndatemeiru guoko ehe ku niku ndacokire muthuri wake ndakurehe thina ndari ku riu ona kiara murire oh niki ona ke atiga mu a mutiga muthenia muthenia choka kuwa ngari athi gukuwa void bobasa ehe yali matatu kogwa mutigania kogwa my sister week ku ndacoka gwake na kana na riu hari hari tuto ndina kana na ndiri wira riu tuikaigaringite uguo nake mwanake ni ambirie gukoro riu onake ni arariguo ni atia tondu riu ri ndathuire family niyo yamenaga na kuria kungi ni kwarunda na kuria kungi ni kwarunda riu kugu ambirie kuigue sorry na agiuka akihera muno akihera muno na ta mundu ri yono nani tondu kabisa ndiraherewa niki kiari ho ri ngoro yakwe ikihutha na riu ona no ndirariguo atiriri riu ona ndarakara ri guthiku na ndore na ndigwa sister ndire wira ndigwa sister yakwa na ndina kana kanini niguo koguo ka my sister kinia device akinjira ngikoro ni arahera na nirugwa ni akurera mwana wake ri we muhe chance murire mwana koguo ngicoka na tukiambia guikara tuikara muturire riu tutari na support yothe niguo ya kuma muciko tondu ndirendwo ni niguo aya na gwito ni wona nakuo ni kwari na bara na baba koguo riu ni ithwe na tuikara na ndagia kana kangi okay na kangiri uni tutatu okay ari twi tutatu ni ndakinyire handu ngigwa muturire no anje kurituha tondu riu ciana ni ikurire kamwana ke form 2 ni kalenda school fees he kangige primary na kaka kangini kanini kena miaka 3 so ngiona ni arari tuhirwo ni gukoro ni wora support nyumba kuriha kuria thuku kila kindu yani riu ri ngikoro ni nderirwo wira wiho warafuine ngirwo he wira wiho ni my friend wiho Dubai okay na ta mundu ringi kira ngiona ingikorwo ni nguruta wira ndimuteithie na ithetu wega tuteithanie muturire ii ni ma ngimwira riu ri ni hewe wira ndireriirwo ii ni ukuheru thathie akinjira nie uhoro ri njiguaga wa arafu ini ndingienda kuigua kaigua uhoro riko ni iguaga uhoro ni twaigua news ni mara he mundu rokire mukuo mara he mundu riu news habari ya twaigua news ni ni ciikiraga andu amwe guoya riu akigua wenda ngienda rugano taru akinjira acha ni ndirona ri wega kugia bangihorera na ndaike ikaranga ngimu approach ringi ngimwira ngiona ri wega ri wirona ndirakwiraga ri ungitikira ndute ri ngwiciria ngano tuhuthirwo ni muturire niguo niguo ngu support guthomithia mwana na ona ni ngakoro ndina ka biashara ingiiga niguo ikangiturugamia tutie guthinika akiigua ta ndina idea agitikira akinjira riu angikona wira ri uria ngororete ni nyonete wi murugamo no ugute wira kuguthie ndakuherutha ngikono wira niguo koguo riu process ya maratathi na ngingira ndege ngithie Dubai okay na riu ri uguthie atia uguthie na agent kana uguthie atia riu ri mwire ture wa ni advisite kana ure wanjirire wira ri ni anyitithanitie na agent umwe na agent ucio ri tukianje process nake ya gwetha passport no gatagati-ini gakwa
ga prosesi ya maratathi ri magikoro ni mahitania no ri urari munyandiki no ri uri ndiragia kanyandike ni mahitania ni mahitaniria mirihireini agent ni mahitania na mudosi agent ni mahitania na munyandiki ni undu wa mirihire ri au mamurihe okay tondu hari hau magucianagia ndirakureheire mundu ngi na ndanadutira wira koguo ri ndirenda uhe mundu ari place uria oh ruwe ndukarihu ri uwe ndakarihu mbesa cia kwa iria ngi okay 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 so leu mahitania gikoro ni aramunete contact isi yakwa already ni aramunegerete kugwe nacio so riu ure munyandiki ahuride thimu direct akinjuria akinjira ni mahitania na agent no tondu arari na contact yakwa ri ona njuria kana ndumire visa na tigiti imero ini nie nditware okay kugwe riu andumire maratathi direct na ni gitwara denye ugo ni dalire na jira cia kwa diathire na oh no ru ni mura connect ni muraria na mu kwandiki munyandiki ni turaria na kanierezero ri ogwiko uno no no tenuke ona agent da namenya no wathi ona agent da namenya okay aha ru no wathi na kuria ndathie na jira cia kwa no saimokei ndathie ndakinya twakinyire kuri utuko ru wakinya airport ni ni kugirwo ni kugirwo na twanginyire utuko to twakinyire twaradire kindu thaitha tucio utuko ru katikati ya process iria ya scanning maundu maingi kurora passport maratathi magikagua kana mesawa ni twatikira ikitua was kwoguo mungeria ngiraga thaithano cio tuku na riu ure inspectaga ri inspectaga kugirwa ni mutumia uri turaragia nake no mungeria okire mundurume kwoguo ndu cio kiamboke nitukania no ni ni mutumia nacio kiria kihurira thimu akinjira ndatuma muthuri wakwa ni wogukuoya okay no kuwa kijo yana tugithie twakinya nyumba saimori mutumio si akinjira riu ndukuraro tamenyete ni awi nao ndenda ngonie nyumba na ngonio wiro waku tondu ni ndirakwirite wiro waku ngiuma guku ndari thie ngarere cucu okay wiro nda heyago ngiuma guku nderitwo ndathi kwandikwo kuna si mutumia mukuru tondu muiritu si wake ni anjiraga ni aruta wiro wa ndege na ni habite gutiga wira ni getharore nyina tondu ni murwaru okay kugo ndathiaga nganacage cucu mukuru no riu ndakinya gikinjira ukagonia wira waku before kome kugo akinyingeria rumu iri yari na mutumio ria ndireraga no saimo ndaingira rumu ni niko makanda makire niki tondu akorire mutumia mutungu muno mutungu utari na figa ya mundu ti aikarite thi uguo ri ni ta kihiga kai ari munene oversize ati na ai oxygen ini ari na ari na machine ya oxygen agirwo ndaumaga machine ini aikaraga machine ini kuguira waku ni wakumuroraga na ku make sure machine iyo e sawa na guikara okimuthimaga ndaike ikaraga thi kumuthima hati beat kana ngoronira yani ena unene ungikumakia kana ni unene ena unene utari wa kawaida ni ndi ndona mundu munene uguo mutumia mutungu ndungimwoya no daigira ngeigwa thamirini yakwa ngeigwa thawini wakwa tiriri uti mundu wa kawaida ala no ngugika atia na niguo wirore ndoka kuruta ati ukeigwa ti mundu wa kawaida riu ni thamiri waigwa yakwa ni thamiri ndaigwa ura igwa thamiri yaku ni yakwira guku ti kwega guku ti kwega muci uti mwega okay no ruto ni ndigiukire na jukire wira gutiri undu nge na wakinya maratathi maku ni kuoyo kugo ndakinyire ndimaneanite ona itaikarite thi kugo ndiri no ndungi ni kuruta wira na kumanagia na hauri utugitwika ni ndakoma na rucio nduke wira kwaro kwa gukia muthenyo uyu ngegi ajia wira riu ni wewe ika muruti wa wira ku kana kwina ndari njika ndari njika riu ndo ndakorire ona ri ndireritwo tiguo tondu ndireritwo ndoka kurera cucu no nyumba no ndiika na gutiri mundu ngi kuruta wira ni nie riu ndi cucu na ndi othe mokira uria wokira polin uria wokira polin riu ndira marutira wira mariothe ndaikarire hinda ria mweri umwe na nuthu ngireherwa andu angeri kuguo tugikorwo turi atatu nie na tuni akuma ku Kenya akuma Philippines okay okay riu ngikorwo nie ndiho na Philippines yeri na tugituika riu tugayanio wira riu tondu ni moka ndi kuruta wira ndiika kuguo nie ndigwo na cucu kawaida nakio mwana uria ngimwana nakio ngiacugurikage na maundu ma nyumba maya mangi makawa riu cucu ni wira uriku uramurutira cucu uyu ri wira wakwa ni wakumuthambia na kumuhe irio kumuthambia mwiri kumuthambia mwiri ukamuruta nguo ciothe ukamuthambia mwiri na riu kumuthambia tena no riuga ni munene undu atangika ati ndamukomagia riri ngamwarira kanyamu karage toka Macintosh akaga gwaga gutuika ena kinyamu kiratathi kahana takau no ni kinene ugakihurio riri
ni uduru gurire ndukage ngondoro ndikage mai ne kota gukira thiurire ini ndegukira ndegukira to ndaumaga hau urire egukoma hau urire ni kumukomio kumukomia umurute nguo oguru atindaga ikarite thi hau urire ini atindaga ikarite thi no koro kuri hindire kinya tuke ndia kuma ri ni tumuoya ndire turie ri tumuikarige huirucia kumunyitanira moko ogu e tumutindike tumunyite tumo wabe munyite moko maharurukie makinye thi nigetha choke mumukururie mutigia moire nigetha mumuikaririe riu huirucia mumutindike ni twamutindikaga rimwe tukamutwara methaini tugacoka tukamucokia na gikoro ngiruta wira ucio ndu kumuthambia kumuhura ndu kumanisha nginya kioro arethiro hau nginya kioro arethiro hau ukamuhura ramuruta kioro hau ukamuhura hau no gacoka kumuhirio na gikoro ngiruta wira ucio kwa ihinda ria miaka ria mieri itatu mieri itatu mieri itatu ri ndakorirwo ngimutungata mutumio ucio no mutumio ucio hari ndu mwamakagia ni tondu ingia munyitire ngimwatedi tondu ni mwene ajiraga polini uko ikare mbere yako oni masaji maguru dura koreria na kiarafu ani aragia na kiarafu na ni ndakoretwo ni ndabia kunyita kiarafu ciugo imwe imwe na imwe na kuria itaraigwa ngeta mwari ngamwira ndaurire ni ati arauga okay no rire ndamunyita guo ngimuhutia ri ni ndabagia guturwo ni mwiri wothe mwiri wothe wakwambagia gutura ndamunyita guo ngimumasajire ni moko makwa ndabagia maigwa mabia kuigwa ruo na ngaigwa mwiri wothe ni wanjia gwakana uhu ndamenyeire mutumio utu wa kawaida gijana wiro ra ndiraiguite nyumbe no tijega ni matijega no ru ndiari no ndungi ndiari ndute wiro cio na unfortunately re mieri tatu githi uthira mutumio ri agikua ndu urogoti wa kawaida na njiririku ndirakiona ni mundu ni mundu no uri ahwe mwenye waigana na feeling iria ndiraigua ni ndathi kumwatend urona tari tari kana tariki thini wakwa ndaiguiri atiriri mundu uyu ni nyumba ya majini okay maudu ma nyumba no ni matamaikaraga thini wake oh mutumio uyu eh uguru ucio ucio no wari ni tari wotonga wao okay eh ndu ni ojini eh na gikoro rira riothe ndiramukuhiriria ka ndiramuratethiri ndaturagwo muno muno na muthenyo mwe ni anjitire ton ndakijira ndu ngianjia kurega anjita ngehe mihango ngetwa ndiriko ngithambia indo ton ndiramenya ni guturwo ndamunyita immediately wa muhuti ogu da muhuti ogu ndabigia kuigwa ngia kana ngajia kuigwa guku ni tadaikarirwo cia ndi na ruo ruingi muno kuma mutwe nginya kiara gia kuguru na saimo mwire wako kianjia guthira kuma na nginya hau ngiambia guthira ngikorwo na nguo ndirekirite ngiuma guku ndingimikira ni kuhinja ni guthira ndekira skati ngamiguira maguruini kugwa tondu ndingenyita kigiuno eh ala na ni uraria wega riu irio nduraimwo irio ciikuo no ruo ruo raigwa nginya ndungihota kuria to ndakoragwo ni ndimurwaru utuko na muthenya na ni ndiratwaro thibitari no na ndathi modiri murwaru ona homa ndire no mwiri uratuga gutura na ndukumera ni ndameraga ndimurwaru no makanjira we nduri murwaru na riu cucu uyu ri ari oxygenine e oxygenine no no kimuhura hindi uramuhura ri ni u make sure ni kumuhuranga na ihenya uthio muhurange na ihenya gitambaya wet ucoke ucokie ndugaikare ona ndaika ithatu atari na oxygen no kimurura ni onekage mukuru muno timukuru ndari na miaka suru kimurura ri timukuru ri agutuka ni mukuru wakwiremo ni tugwe ngimurura ogwo ni ngia ciumu ni ta miaka kuma 60 ni ta mundu wa 60s utimukuru watu wakua ni kwiremo no ndangeikaririe atari oxygen tini na riu kamuhuro mujokete ina ihenya na ihenya na ngaikara ngimuthimaga heka machine kali ho nderago o ndani na ndaikaitha no nguka ngaharukia kiara giki ngaguthima hati beat kogo riu cio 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 ndaikarire nake kwa mieri iyo itatu agicoka kihuruka okay agicoka huruke ihinda riu wakua saimoke ine kwari na ruo muno tondu muthenyo cio athikia guthikuo nio ndari araicire kumbe marauga ni nie ndoraga cio cio ona mahoya tondaki nyire ngiona tiriri saimoke ire u bare ole ndaki nyeto ni ndamia ku notice kwina haro ya roho guku maundu marere igwa tinomo no ngoriwo ndi muhoi muno nigetha hotane na maundu maya na ru kwina ndogi mararwara ka nowe nie turi atatu no nie peke yangu ni ndirarwara ari angi mesawa ona majitaga muguruki majita na gikwa o magwani murika murika na ke Philippines ni kuga mwenda wa simu tondu marwa ta ndira bihe fani ni ruo ure ndiraigwa ndaki nyanga igwa ruo muno ngaremo ni gukiriria ngaka yururuka ndura mwiri uratura no mati understandaga ni kindiraigwa no rimwe ni makinya ga kaigwa mabia kuga ati na poli ni tawe murwaru to nduriri ume ni uhinjite muno uguo tiguo twagukorire no nao matiramenya ni kikirandia
na muthenyo cio mutumio ciakua ni ndonire hinda riari rito tondu maji ya matanga utire mundu wakaga matanga kuna ndetu anyonaniririo o mundu woka ni uragia eha tondu ni wa muraga ee no riu moka ri moka makaria kirafu cigo ingi ndiranyita no kigo kimwe ndanyitire gya cucu wao mami wa muthuri oka ni ugire atiriri uyu ni muskina muskina ni kugwa ni problem uyu ni problem thini wa nyumba ino okay ee Nalo hindi no mureka matangari mwiri wa mutumi uyu wiko ni uthiketwa okay ithira murethikaga imijetire eh kugwa thikwa kana gucinu matiacinire eh omagwire matigucina mamu wao kugu ni kumuthika mamuthikire city eho itagwa Abu Dhabi ni kuri makaburi ma thirikari ni ku mathire makimuthika arafu thutha ko muthika makimoni thiku ithatu na thutha moni ngiyo athiku ithatu ri nirio riu twagikoriwo riu niye riu tondu cucu uria ndirathite kurera ni akua ri kugu riu nguruta wiro ngio kou ndikuinuka okay kugu heo wiro ngi wiro ri wiho ngitugayane no ndakuriwo ndina ihinda irito muno tondu riu kumanagi hana hau ri wiro ndirakoragwo naguo wa guthambia cucu ri riu cucu ndino ni akua ri ni ngithambia guthambia mutumia mwene nyumba aiya ee onake ni aguthambio onake ni aguthambio aingiraga bafu akanjira Pauline after 10 minutes you come for my back ndi muthugwe mugongo kugo riu ndaingiraga bafu ngakora mundu ri njaga ngamuthambia no ngimuthambia ri o ruo ri ndiraigua ngithambia cucu ri no ruo ndaigua ndambia kumuthambia mugongo kugo riu ngiigua mbare no ninenehire muno riu guku nongoriirwo ndi muhoi muno nigetha hote maundu maya ndogo guo guku ndiuma niguo kugo riu ngithiere bo ngia mahoya ya kuhoya mahoya ma kwihinga na saimokei tiga ni mahoya ndigwiciria ningiacokire Kenya tondu ndacokire kumenya ni mageretie maundu maingi muno ngoro itari ho no gakukarima ukumenya naki ni ngumenya tondu heka nagatumika ta muraika tondu kana kau niko kagakanjiro muthenya mami ugiri umuthi no nginyo gukua kana kao kao kali ka miaka 5 kahi okay ee ni ndi urahoera ku kioro okay ndathia kuhoera kioro na muthenya umwe mutumi uci akinjita akinjuria Pauline mahoya maya maku hoyagira ku Gimuria ndiki ndamuria ndiki anjiri ati tondu ni turaigua tuiguaga thauti kiuma kioro rurururururu ee ngimwira ni hoyagiro handu hothe akinjira Pauline be very careful atumirire kiugo evil spirits augire andu arama huthagira evil spirit macigaga kioro no uko ni kioro ati ndokirwara guku okay uwo ri ndi marahuthira uwo ri ndi rwithi ndakindu nyumburira niki kirandia niguo ni toikarire ihinda ria riritu man saimo kei ni tondu ni twakinyire handu nginya ngituika ni ngurutwo thakame azim muthenya umwe tugithi itura riu ria Abu Dhabi twathiaga go Friday no ndiamenya niki tuthiaga gwika no ni tondu ndakoretwo ni ndirambia kuigua kiarafu ri na ni mara notice ni njiguaga kiarafu koguo makienda kwaria uria marenda kwaria ni kundu mamandumaga so ngitumwo ngirwo thi parking ngagira indo ciari parking kianda na ndathi kianda magitugo makiaria makidiscuss no tukiinuka ri tugicoka Dubai ri kana twi ngari ni gakinjira atiriri Pauline tugutwara thibitari tugakurute thakame no riu ndiamenyire ndirakirutwo thakame niki no ngimenya no magongona maria mao Ndugutwa ugutukirwo thakame thibitari kana ee ni ngutwarwo thibitari na ndutwo thakame na ndi kuri atwarirwo ai no getikira ee tondu ndirio ndingiekire ndimoko-ini mao ndari watho-ini na ni ndarwarire muno kuma twauma muthenya ucio twaumire Abu Dhabi ngirwara muno ngikorwo gutiri handu hamwe haratura nginya ndirathiĩ ngurumĩte kuma warutwo thakame itarutĩtwo thakame wiki iyo riu wiki iyo tugũthiĩte nĩgetha mathiĩ mandume kĩanda matigwo makĩaria rĩ wiki iyo ndarwarire muno na akĩroka gũkĩa muthenya ũmwe akĩnjĩta akĩnjĩra nyume mandu arĩ thibitarĩ ndige kuga ndĩ mũrwaru rĩu nĩ kũrwara kũ saimo ndingĩkwĩra nĩ kũ no gũtirĩ handũ hamwĩrĩ hataratura ndĩraturwo nĩ mũtwe ngaturwo nĩ gĩthũri ngaturwo nĩ magũrũ nginya ciara ndaigua nginya ciara joint ũguo ngĩrwo ndwarwo thibitarĩ no thibitarĩ ĩrĩa twathiĩ rĩ twauma Dubai twathiĩ Abu Dhabi na nĩ handũ ha ithaa rĩmwe na nuthu kũ drive rĩu nĩ ndeũragia atĩrĩrĩ kaĩ gũkũ gũtarĩ thibitarĩ ndatwarwo kũnene ũguo nĩkĩ nĩguo no twakinya nyũmba ĩrĩa twakinyirio kũrĩa twathiaga kwa mwarĩ wa nyina rĩ twathire twakinya akĩruta nguo na agĩkĩra nguo cia gũtinda na tũgũthiĩ thibitarĩ ngĩmũria kaĩ tũtarathiĩ thibitarĩ na ndĩ mũrwaru ndĩraigua ũru mũno akĩnjĩra hĩ rĩu rĩ twetereire ndagĩtarĩ oke ndagĩtarĩ ndarĩ kuo tũgĩikara ndirĩ na ũndũ ũngĩ na ciakinya thaa 11 nĩ cianjĩrire rĩu tũthiĩ thibitarĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ na twaingĩra ngĩtarĩria ndagĩtarĩ ũrĩa ndĩraigua na
ndagĩtarĩ akĩnjũria nĩ ũraigua nogete mũno ngĩmwĩra nginya nĩ ndĩrahũma ndirahota nginya gũikara ndagĩka ithano ona ndingĩthiĩ makinya ta matano itahurũkĩte nĩ ũrĩa ndĩraigua kũhũma agĩkĩnjĩra rĩu rĩ tũgũkũruta thakame na tũgũthime mathugumo koguo ngĩtũmwo rambu ngĩrutwo thakame no ndarutwo thakame rĩ mũtumia akĩnjĩra tũinũke atĩ risoti igatũmwo rũcio ikaumwo rũcio ngĩmũria na rũcio uma rũcio tũgacoka gũkũ thibitarĩ kwa risoti akĩnjĩra aca nĩ ngatũmĩrwo thimũ-inĩ ngĩmũria ĩ ndawa tondũ mũrwaru akĩnjĩra takĩrĩ mũrwaru we ndĩragĩkwĩrire ndũrĩ mũrwaru you are not sick ona risoti ciaumwo ikuma nothing ndũrĩ mũrwaru koguo ndarutirwo thakame na ũhoro ũgĩthirĩra hau no hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ũrĩ mwatĩrĩrĩ kana nĩ karanjĩrĩte tũgũtwara thibitarĩ tũgakũrute thaka ngĩmenya nĩ thakame marendaga arabu rĩu mwacoka twacoka rĩ twendereire ũguo na ruo rũu rĩu risoti nĩ cigũtũmwo gũtirĩ risoti ndiacionire na ndũkũria ona ndoria nderirwo ndũrĩ mũrwaru gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo risoti itirĩrwo mwana na ciaumwo ikuma nothing you are not sick ndakorirwo na ihinda iritũ mũno warabu-inĩ ihinda iritũ caimo ihinda iritũ rĩa nginya nderiragĩria nĩ ndakinyĩte handũ ngeririria kaita ngĩkua tondũ rĩu nĩ ndurirwo mũno na mwĩrĩ nĩ ũthirire ndirĩ kĩndũ ndigarĩte rĩu ndigarĩte mahĩndĩ matheri kũhĩnja ĩĩ na ndiraheo ndawa tondũ ona ndikĩrĩ mũrwaru ngũkĩnyua ndawa ĩrĩkũ ndathimwo ndirĩ kĩndũ kĩroneka nĩ experience ciarĩ nditũ na mũciĩ andũ nĩ maugaga warabu-inĩ rĩmwe andũ nĩ makoragwo makiuga nĩ maheni no mũndũ ũtarĩ wagerera experience ma ndakanauge ũndũ nĩ maheni tondũ maũndũ macio mekuo na ndauga ũguo Simon KD nauga atĩ wĩra wa njati mwega tondũ nĩ kũrĩ ao marathiĩ ũkuo na magateithĩkĩra kuo nĩ kũrĩ marathiĩ na makona mawega na magoka makiuga nĩ marathimĩirwo kuo no o ta ũrĩa nginya gũkũ gwitũ nakuo kũrĩ o maũndũ makoragwo kuo matarĩ mega ona kũrĩ anja noguo kũrĩ so niĩ hakwa ingiuga mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwetha wĩra nja ndinauga ndagathiĩ no before aumĩte gũthiĩ nĩ ambe akorwo ecirĩtie mũno akorwo ambĩte agacungusa arathiĩ kũ na aratwarwo nũ tondũ caimokea ikorwo niĩ nĩ ndoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndingĩathire ndũngĩathire ĩĩ korwo nĩ ndoĩ ngũthiĩ gũcemania na maũndũ marĩa ndacemanirie namo rĩ ndingĩathire othuti andũ othe mathiaga magacemania na maũndũ mothe ti andũ othe mathiaga ona niĩ nĩ nyonete andũ kadhaa mathiĩte na magoka na magoka na indo ĩĩ nĩguo ĩĩ na magathiĩ magoka marĩa arathime no niĩ advice rĩngĩ korwo nayo nĩ atĩ tondũ nĩ mangĩkorwo biũ biũ ndũrĩ cua kũrĩa ũrathiĩ nĩ gũkaba kwamba kwaga gũtiga wambe ũtuĩrie ũkorwo ũkĩmenya ndathiĩ hana na ndathiĩ nũ ndathiĩ na ũkahoya Ngai na ũgakorwo wĩ mũhoi Ngai mũno nĩ tondũ nĩ kũmenya ndacokire kũmenya ndakinya na kũu ũngĩrekereria mũno harĩ Ngai ndarĩ ũndũ agakũhitha koguo nĩ agũkorwo akũaratĩte wathiĩ ha nĩguo koguo niĩ ndaumire gũkũ Braindrĩ itekũmenya ndathiĩ kũ ngĩthiĩ gũcemania na maũndũ ta mau we wathiĩ no ũndũ wa wĩra ndathiĩ nĩ ũndũ wa wĩra nĩ tondũ ndarorete situation ĩrĩa ndĩnayo nĩyo yanibocaga gũthiĩ ngacarie support nyũmba nĩguo no handũ ha gũcapoti ndokire with nothing niĩ caimokei ndokire itarĩ ona ciringi tondũ thutha wa kũruta wĩra kwa mĩeri ĩyo ĩnana ũkũruta wĩra mĩeri ĩnana ndaruta wĩra mĩeri ĩnana mĩeri ĩrĩa ndarĩhirwo nĩ tatutu na matiandĩhire mbeca ciao na moko makwo ũguo niĩ ndaninire 8 months itarĩ ndanyita ciringi nĩkĩ ndiamenyire gĩtũmi no manjĩrire matingĩhe mbeca ciao na moko makwa so makĩnjĩra ndĩmere nũ ngwenda matũmagĩre gũkũ so mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ magĩtũma gũkũ no rĩu mweri wa gatatũ ũgĩthira ndarĩ mũrwaru mũno ngĩmera nĩ ngũinũka rĩu ndamera nĩ ngũinũka twambire kũgucania makĩnjĩra ndikũinũka tondũ ndininĩte contract na makĩnjĩra okorwo nĩ ndĩrenda kũinũka itarĩkĩtie contract njagĩrĩirwo nĩ ndĩmarĩhe mbeca ciao iria mahũthĩrire gũthondekera maratathi rĩu nĩ ũkũmarĩha ndamoria nĩ cigana makĩnjĩra marenda 5000 dirham icio ciokaga like 140k cia Kenya na rĩu ũrĩa ndaumĩte gũkũ rĩ niĩ ndirona ũrĩa ingĩahotire kuona mbeca cia kũmahe tondũ ona ndarora ndionaga nũ ingĩtia gũkũ akorwo nacio ane ndĩmarĩhe koguo rĩu thutha wa kuona hatirĩ ũndũ ũngĩ ndandicaidire ndute wĩra niĩ nĩguo ciĩrĩhe nginya harĩa ndĩtuĩkanĩra ndonaga no nduĩkane ndagĩka yothe nginya harĩa ũrĩkuĩra tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ marega kũndekereria ngĩmera nĩ ngũthũkũma ndĩmũrĩhe ngũmũrutĩra wĩra ndĩmũrĩhe na Ngai andeithie ahote kũmũrĩha rĩ ndarĩkia kũmũrĩha mũndekererie na rĩu mũthuri nĩ aramenya maũndũ marĩa ũragerera mũthuri nĩ aramenya tondũ nĩ twaragia ndamũhũragĩra thimũ ngamwĩra marĩa ndĩragerera na akageria mũno nĩ ang'ang'anire mũno kũgeria ũrĩa ngũcoka no nĩ maregaga no finally mũndũ ũcio ũrĩa wamwandĩkĩte I thank God for that man
ni ahuranire na mutumio cio muno tondu gwiciria tiga ni we kuingirira muno mutumio cio ni angiaregire na ni kaimana mundu cio rewandikite muthuri waku ni wa nganganiri akingangana kimera no ginya joke no koro ndigucoka ni kungira riwe no makauga ucio ni watho wakwa Dubai angikoro ndiraruta wira ndimarihe mbeca ciao no koro ndikumariha ndigucoka kuguri tukigucania na bagikoro ni aramu pressure muno mundu ucio wa my husband ni arama pressure muno kugu magikira makiona riu ri to ni ndarikia kuri ha mbeca cia gwatire no ndungi magirega nani makiria mahau ni kuingirira muno okay kugu riu makihafu ukijira riu mbeca angikoro ni wakirikia kuri ha ri riu ndu tutegwika tutigukurihira ndege wetha cia ndege wirihire okay riu before hakinya ha kuinuka ri Murimo wa wanene haga ni tondu maundu mare ndonaga ni maundu itamenyaga ni kigi atumbaga makoro me maingi gu tondu he muci twathiaga guthambia muci he nyumba twathiaga guthambia ri yake ari nene muno nyumba yari na bedroom ta inyanya no ndeikaraga mundu ati ndeikaraga mundu mieri yothe ndaikarire ku ndakorire tari mundu na kila friday ni twakuwaga tugathi kumithambia ndari hakuhi na umaikaraga yari hakuhi na ugane yake kugura no twaingiraga twaingira ngo twathia tukatoro rucini tugatigwo tuthambagie na kiagacoka kainuka ri tugira hwaini no twaingira nyumba tukambia guturwo ginyayage ni mauga atiriri umwe kauga githuri umwe kauga mutwe uri ngo kauga maguru na ni nyumba itaikaragwo na ni nyumba tari na mundu no yari full furnished ala yari na kila kindu na tugikora tugika ngo kwa hinda inene na nie ngaiguaga acha maundu mare ndiraigua guko ti makawaida na ngwiciria ni morisoti ya murimo wakwa every friday no ngija tugia twarire tukamithambie ehe na tugikora tugithambia kwa hinda tukarwara nie ndageria kumera airitu ya ngona titamaraerewa no ni makinya handu makanjiranga na niguo tondu riri ukihinjite muno ni urarwara no ndamera ngona titamaraerewa fiyo tondu oti arwaru o maraturu hanini no ndu cio turamahinyiriria turia ni ndirahinyiririka niguo uguo tugikoro kwa ihinda riu turathi tukaruta na muthenya omwe wa muthenya ni ndakuirwo tugitwarwo riu tukirwo ni tuguthia Abu Dhabi mwinao tuguthia turi family yothe nginya ruti ayangia wira nginya ruti muiri tumwe ni akoretwo aheanwo nyumba next akaheo ateithie mutumia wari muci next muratawe tugotwatigo turiri na tugituga ni tuguthie nginya ake tuguthia Abu Dhabi no ni muciriini wakwa ngirecirire twathi kuona kaburi ya nyina tondu hari age ni mokite kuma kwa Morocco okay mutumia ari wa Morocco muthuri ni wari wa Iran no magakoro maraikara Dubai okay koguo a family ya Morocco ni yokite gucera tondu matiahotete guka nyina agikua riu mari sister ya nyina uyu wakuire na brother yake riu ngiro ni tuguthia Abu Dhabi twiharirie no rucini tukiharirie ngeigwa thini wakwa atiriri thabari no tijega tondu twarukire gukirie rucini tene tukirwo tutange wira nyumba na tubanga ithuria tukuaga twakua tukathi guikaraga thiku ithatu twaikara tukanina ta thiku ithatu Abu Dhabi ni tuguthia Abu Dhabi kugu tukiharirie twiharirie tukingira ngari twathiete turi andu mugwanja ngari imwe no tukirwo ni tukugerera muciu ra tuthia guthambia tukiyaga mutumia eku ni kurokete kuo kugo tugithie tukimoya na tugithitura riu ri Abu Dhabi ndu mutumia yo no ni umunya diki okay ni wetwagira ni wagututigite riu ngari ri ku drive ni mama e uraumite ya Morocco okay kugo tugithie tukimoya tugithitura riu ri Abu Dhabi tugitinda tugithiururuka muthenya mugima tuingira moro ene tugathie ri ange tugathie ri ange tugathie ri ange no thini wakwa jigwe giatiriri niwe wetereirwo kuoteo tondu hindi we murwaru muno muno gutire handu itaraigwa ruo na ngeciria ndimwire kana ndimwire ahe cha vinyingire ngari ndigwo ngari ni magithiururuka no ngiona kuona ni ban nirahota guthie indirathie no ndirathie ndikururitie ngiona ndegukenio ni uhoro ucio ati ukiguo ndu wakwira niwe urendu gukuo uteo tugethi ururuka nginya muthenya mugima nginya utuku thathita cia kinya thathita ri gitumikia ndeciri uguo ni ndonaga nginya makinya gwika reservation ya mukawa haria maguthi kuri ari mekaga ya andu atandatu koguo mwe ni ara ya exclude okay na ngaigua andu ramenya niwe riu twakinyire thathita makionanga ndu ni tuthiururukire muno nao ni manogire makiuga tuinuke makiuga mathi marie mukawa haria mekuwondete irio tuinuke kugo tugigethie tu nie ndiari na irio tondu ciakwa itikuwondetwo na hatiari gitigi yakwa aiyai no ndathie muiritu wa Filipino tondu we ni akiri mutare
ni ajirire ni tugucia irio ciakwa nawe kugo tugicia nake na tukigira gari tukinyuka twakinya nyumba twakigire kindu tha inyanya uguo tha inyanya irorete tha inyanya na kindu na tugikigira rumu ito niguo tukome na nie twaingira rumu ira tukome twakomaga double decker aire tu a Filipini kianda na riu mwene akoretwa ne anu kugutwi no mwe riu mwara koma ha kianda na nie ndirakoma iguru kugo ndaikarathi uguo ndaikarathi iguru ri ndaigwire tari thiurura ngiigwa ni ndirario ni mutwe ndire kindu ndirona ni ta ndiraga hinya ta ndiraremo ni kuhihia ngiigwa thiurura na ngiigwa ni nguthie ngeria kuruta thauti njire muiritu atiri oya na thimu yakwa hure na boyo the kenyomere ni ndakua ngiona thauti ngiigwa thauti ndiroima na ngiigwa ni ndathie no kuria ndaumireire saimokei ndonire ndi kundu ndaumireire ndonaga ni horo nene muno kukione ku ndari toi ni ku ndonire ndi horo ini ari nene muno naikarite ari na rumi ingi muno maikarite amwe nginya metha iguru no ndaiguaga ni ni maikaritie ni ndaigua ngiru niwe maikaritie no matiajaragiria na ngiona da huguko ngiona he gita gita ngiona kimareka huko horo ini maikarite athi ugu meidoreire niguo ndonaga mekirite ati athuti kana riu ciri no uriguo ni ndonaga mena nguo mari na nguo mahanaga ni andu akawaida no maikarite thi nini malorete na matia jaragiria ngiro mwerehe ngite ria na wonengere mweri iria ina waya nyitu ndenda kuina ngita ngita yuma ku ndamionire hare kona ini na ngitia kawe kuhura ngita ni ndi ndahura ngita maisha makwa ni ndahura ngita no ndi ku ndari ku itange kuira ni kuri ni ndanyire na ngita saimokei ugu ina roriku ndinyire riboro ine tuone ndugate ya ngai etago saus wa cira na saus chaus wa cira ngikoro ni wiroragira channel eno ngai akurathime riboro akuru ina muoyo ni rwandiukirie ndikundu ndari itoi niku tondu ndarwo indo ire ngite ongei na riboro mwegito wakwa ngai waria mare muoyo ni ndaguda adaya ndinyire rogithira na ndainangiriuka Toni huku hukuite? Nii ni dakuite. Nada inageli yoka. Na angiabia kumaka ni kuko unyuma. Lugu okira wiyuliri ini. Lugu okira. Dakona ni kukuwete, ni kuhiri olire iguru. Na lugu okira, dokirire. Ni udolo wama kiri yasa imboke indito dokirire tamudu. Nuono leo gurumuka wetaro. Dokirire taliko gurumuka. Na dokira angiabia kue uria ni kiki udaigu. Ni kuko unyuma. Iyo ni experience yereku. Toko ni kune yano kune yano ituo. Wewa asho keire fara. No dokira ale. Lugu geikareta geulia shiulia ale geigwebu. Woko main house tebu ru no acoka wi soba ru de soba ni dacoka ndarioka ndaikarathe no ngiguo ni marare ngiguo stairs maikurukite stairs tondu murango twaingagirira omwe ngi tugaingira servant quarter no makabata stairs magathie rumu cio ciatoro ru ndaiguire maikurukite kuma stairs ni matengeranitie muthuri ni ararira mwana ni ararira na nyina ni ararira ngiguo mahingura murango na mahingura ngari ngiguo ya rumu yathie ngiuria ngai mwathani ni ndwe ningi gwathie ngiguo mundu anje thauti yo iria anjeririe ngianjira bare yo kufa ukoharire irio ri ya backfire kwi mwana wao okay mwana nikieka mwana ri nie ndirakoma na dimenya nikieka no rucine gwakia kindu mathamatha mugwanja ri mokira mutumi ucio ni anjitiria kinjira tiriri polini no amenya mwana rari wa gukua ngimuria nikiarekire ati araguire kuma iguru arathia gukoma ari na kitanda kya double decker ati athire kuhaimba kitanda gyake kya double decker akigwathi na gikura maitho ugo ruwe wari ukwe nie ndari ngwe mwana ukoroka no bahati ya ngai mwana ucio ndakuire na ningenagira ngai tondu mwana ucio ndakuire tondu ari muraikania hithuragiria hithiri nyingi muno cia nyumba iyo onekare gako hithuragiria ni kare gokaga kanjira mami uguo muthi umuthi no nginyo gukua na ningakera thiwira mamu anyu umuthi ndigukua niguo bahati ya kuire nigakorire kare ho kiu nikyo kiari gikuo kia mbere gia kuriu na ndakuire oro ringi haya ningucoka guo ringi ningucoka guo oro ringi Ria kere na rio ngikua ri twatinde tutukiruga iruga tutamenyaga ni riaki ithwe tuga ndikurugira ngoma no tutimenyaga kiugo kuri kiugaga anga kuri andu moi guthinjira ngoma gucirugira ni twarugi iyo twaruga hari iyo marugaga makomithia tumithguiti to indo mo maruga no cikare nginya thiku ithatu nginya ta wiki itathukite kugo twacirugire na tukiruga tuciharirire wega no ciari cia kuheano twathire guciheana buri ku handu hari na ka occasion cukuru hari kana gathomagira tugitinda tugiciheana no twiko gukicio nini yo ri ndarwarire muno ngiigwa mwiri wakwa ni uturire muno uri uturaga ndiraigwa ruo muno murugamite fara muheane iyo kwari na occasion yari ho andu ingi ni mokaga no ari ingi ndonaga ni kwendia maredia no ithu citu tuheanaga buri okay
na ria ndaigire ndaturuo muno ngimwita ngimwira ni ndirakire muginya ni kurugama ndu mutumia ni ndiraigwa ruo muno akiamba kinigino agicoka giuka kinjita akinjira tuthi nguinukie kogwa kinyinukia agitigwo we na mwale wa nyina na mutumio nge murata we magitigwo makiheana irio kogwo ni ngingirio ngari inukio nyumba no ndainukio nderirwo nyendere kuruta wira wa nyumba gikiyumiriria ndamenyerete kuruta wira ndi murwa ruto ndu mieri yothe ndaikarire mweri utari mwega ndi na ruo githiona mbere na kuruta wira no hwaini ucio wakinya ri to mau makuria mekuheanaga irio moka ri ni mokire makihariria na mutumio uria na magithie ni ngiciria ni waumagario na tukiruta mawira maitu uria turutaga no gwakinya ithari ya gukomaria twakomaga tha thita na nuthu tugithie toro no twakinya toro ni ndaiguirio kiundu kiria ndaiguite hindi ringi no mau mamathi ni ndeciria thikumagarania kuguo ri ndachokire iguo twathie uko matachokete kuguo twathie toro ni ndakinyire ngeiguo kiundu kiria ngitaka muiritu kare twikara na ko ka mu Philippines ngimwira ni mau ni ndiraiguo ruo muno akiambaga kindegena akinjira ni urandanga you are selfish ona ni demonogu akiambaga kindegena acho akinjira Paulina you understand you akidutira godoro akinjigira thi akinjira huruka hau ko mau uguo ngikoma godoro ini na ngeigua ni ndathie uri ndathiete hindi riengi nitariri ukumirira ku riu ndikumirira ku ndu ndiaiguire riu ndaiguire ni gukua ndakuire ku ndire ku ndu ndonire ndinie ndaiguire riu ndire hona ndiraigua ni ta ku faint ndiraigua no na ndiwe ndaikarire ndaika cigana ndingikwira no haria ndokiririo ugu ngeigua ni ndaigua ri ndaiguire kunyota ngeigua guthi kunywa mai na ngeciria thi ngata he mai riko no ndauma murango wa rumu itu ngithie riko ri murango wanyitanite na murango wa main entrance murango itu wa 70 kuota twatirimanire nake murango ini mutumio ucio munyandikia kingira na kwari utuku muno no ria twatirimanire uguo nake korora maitho ri abatire stairs ihenya ahanire ta mundu wathituka nikiona akiambata stairs atengerete na ningithie ngigira maingenywa na ngiuka ngikoma experience icio ndiamenyaga niki no ni ndamenyaga ni bara iria ndiragerera ku wa runi ukinina mieri nana nginina mieri nana na thutha wa mieri nana nindo ndakorirwo ndahota kumariha mbeca ciao na ndarikia kumariha mbeca ciao makinjira riu ri tondu nouga niwarikia kuriha mbeca ri kuri indo citu irorire guku matigukorekereria na tondu itonekete nduguthie nginya ikoneka Kimori ido tairiko makiuga thahafu ri mugathe wa nyina wa thahafu ri ninore wakuire ri ari na mugathe wa thahafu na nduroneka no tonekete kwi mundu kuho kugo tugitika tugituka twethe nginya riri okoneka nigetha nyinuke saimo kai ne twathire mugathe ucio twathia rumu kwa rumu na nyumba yao nenene tukirutanagia indo ciothe twetha rumu mwa kauga umuthe muthenyo wa muthe ni waigana tugetha rucio tukamba tugatiga process ine ya gwetha mugathi uri atwikire ni wagafiu ugitwika nyumba heka hiu karaga kahiu kahiu gaka ga kurugaga kwega gaka tuhuthagira ariko kahiu kauga ituka ni kaga ta wiki ngima na thutha wa wiki mugathi ituka ni koneka na rumu na koneka na rumu ya mutumia mutumia we munyandiki na riu gatuka ni koneka na ari gagitwika haria karahithito turuka hithito sofa set ine ruguru wa cushion ire uri urahithite ho ni uri wahuthirire ni kwahuthirire kuhingura sifu kuiya mugathi na niwe riu na ti ungi ni nie na riu mugathi watwara ku riu ri mugathi ni wariga kuria ndatwara na riu ri agwatikire mugathi ni waga gwituka ni ugwiko sachi na tugitie ndo ciothe citu cikigwo methaini ngiambia gukaguo moja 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 bagi ni citu na mugathi ugituka ni waga na riu waga ri riu ri atwikire ni waga ri riu ngikimuria atiriri angikorwo mwoi wa kahiu niwe wahuthirire kuhingura safe ri tikaba ngiagita muthigari wa fingerprint gakimenyeke ni uratwarite akirigwo ni uria guguthie tondu ngwiciria niwe wakiigite kahiu kisige kimurema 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 ruma mugathi ni kwendia wendetie riu ri mugathi ni kwarigagwo nao meku claim ndwarite ku tondu ndiakiumaga ni saimoke ndaikarire ndaikarire ndimigwate berie nana azi ona duka ndingiathire ndeika niki ndiari na rutha rwa guthie duka iriria maumaja matiaumaga mangiuma mathiaga nanie ginyao magithie shopping nie ndekiragwo ngari tugathie na shopping okoro tu akinya duka ti nie nguma ngoe indo counter ine nie ndigwo ngari mathie moe indo counter ine macoke ngigagwo na aya ngi ni marekwo uguo aya ngi o Friday ni maraheo rutha mathie kanitha no we ndungiheo
Masio ni mo maisha mane daikalire warafu ine. Rumu ga thinwaga na no amera fingerprints yoyo marega. Marega ri iro rumu nire hatire no ndunge matire na jirenge. Na makiona mageria kunihuru direnge muthuri uyu wandikite muthe wakwa ri ni arama tindika muno ahota kurehe thina ku makinjira ni mekunyunukia njethe ndege ndirihire kugu ngihafu hura thimu guku ngira muthuri wakwa njethere ndege na kiagetha mbesha na kigura tigiti akindumira okay na magitikira kunjokia ku niko kwari gucoka gwakwa Kenya twi muhinyiririku ndi muhinyiririku itari nginya shiringi dokire itari nginya shiringi Arafu wa kinya uguthia. Riu ndakinya guku ri ndakorire riu. Riu ona ninge ni thinde. Riu ona ndabige kugona ni kabaita ngirathiete. Tondu gucokora uka riu ndacoka zero. Kuria ndiramenyerete. Guthie gwethetha ibarua riu ndingithie. Tondu already ndimurwaru mwiri wakwa ti mwega. Na ndakorwo nake muthuri ri ndamutigirie onake ndamutigitie atekuigwa wega. Ari murwaru onake? Ari murwaru ngiuma guku. Ni ambitie guthinio ni hemorrhoids. Okay. Na ikahana ta irambia kumugia muno. Na riu ndacoka ngikora. Riu ona ndamutiga ni hindi cia mwihire kuguo nake ndari wira na nie ndoka ndiri wira na twi na ciana mwanake form ni hindi arathie form 3 na hena ke primary na he kare ndatigite kena miaka 3 riu kena miaka 3 na mieri 8 maisha makiritu ha makiria riu mari tuhire kurira mari mari tuitana uma guku wa riu hindi yo niri 2016 Tondu ndathiete 2016 January na ndacokire mweri wa kenda tariki moja mwezi wa tisa 2016 Riu gusurvive riu kuma hindi iyo gusurvive atia riu kuma hau nginya umuthi uyu survivaga na kuhaso saimukei hari undu nderire ngoro yakwa he mawira matatu itakaruta wira uria urutagwo wa kwendia njohi na wira uria urutagwo kuria bara ni airitu na biashara cia magendo icio ni ndelire ngoro yakwa ndikaruta no ngira ngoro yakwa wira ngi o wothe uri harari mwitikirie ni thirikari na mwitikirie ni ngai ndikaga kuruta bora ciana ciakwa irie kuru kuma hana hau ndokire ri kuhaso na kuruta o kibarua giothe kire kionekana niguo okay riu ri woka mwiri waku ni gucoka wagirire hone mwiri wako ni gucoka no hone na tondu ni ndamenyaga ndiri murwaru ni bara ya kiroho kuguo kiria ndokire ri gwetha muno ni mahoya okay ni kuhoya muno na gwetha ndungata iri kundetheriria kuhoya na nie mwenyewe kuiturura muno waikarire hinda riga na tene guo hone ndaikarire 2017 yothe o githumbago ni mwiri nganyitwo githuri ngaigu kiahingana piu ngaremwo ni kuhihia no uria ndathire ru nyenderete na kuhoya muno na kuhoya muno na kumatha ngai ngaigua ndirathie hinga hingukite hinga hingukite hinga hingukite nginya nginya ngaigua riu ni ndaigua wega niguo i muthuri nake muthuri thutha wa gwika ikaranga na hemorrhoids ciacokire kirisoti uibu ngi utamenyekire uma na ku na tugithie St Mary's agitiritwo ate uibu utakumenyeka uma na ku twakwa ikirio kuma na kuria kana niguo ndiciragia ndiuwi ndigutua tondu ndiuwi hau ndiuwi no akorwo no guo no ngai no we uwi tondu ndiuwi ma tondu acokire akiiba uibu ngi utamenyekire uma na ku uria nginya utari ho ona githie clinic St Mary's kugo riria akinyire ku operateo hemorrhoids dagitari akorire ninge ni muibu uibunge kugo riu dagitari atiritire indo igire atirita iriaro ya rathod araroraga clinic na kiuibuke ngigita na menyeka ni kiaki no ni athondekirwo agithondekwo no kironda kiure gi atemirwo hau niho harigire gukahona nginya umuthi nginya umuthi ehe na riu ri muthuri uyu ni ithito uri ukunjiraga ciari ake ni makuregete ni magucoka magwitikire ni matire makinyire makiona gutiri undu ngi gutiri undu ngi riu tondu mwanake ni akiregire na niwe gugika atia ri niguo na muno muno mundu uri wari na thina muno ni mam na ni agicokiria githi kuhuruka na mwathani okay tugitigwo na babe wiki onake ni aracokiria aratutiga okay riu aciari ake matire ho no aria nyina na aria nyina Ocio matikiri na thina matiri na thina yaciari aku riu mukuru eho baba nake etirwo immediately ndauma Dubai wacoka uguo ndacokire gwitha ndi baba agikua Saturday ona ndiamwonire na maitho ndoka ni ura ndeiguaga ni ngoro yakwa ni anjirite ndikainuka itarikabite tondu ndikwenda guthiĩ kumamakia
kuoguo ndukumamakia na njire riko mone mwiri wako ri hana okay to ndwathirite fiu ai ndiari mwega saimo ndiari mwega kugurwe kwinjira nie ndikainu kamucie italika vite to ndikwenda mamia nyone hano u no riwa ni fashion itire fafa gikwa no nginye nginukire niguo to ndaikalire thande Friday Saturday tuke tuhurirwo thimu tukirufa no ni akoretwe murwaru ndina kuria no ni matianjiraga gwicira maigura ndirarira makona mangenjira baba ni murwaru ndocio ni ukundituhira kogo ni akoretwa twa hospitali maita matatu agakoma agicokaga kogo riu ndacokoroka aikariyo thiku igiri athi agithie kogo tutionanire riu wathi andu anyu makuna makuga atia niki hatu ndi maiguaga kieha angimakarira age makanyumiriria arata age makanyururia iyo ni kawaida niguo age ni makunjuri wagithiete niki tikabonge ikarire guku no ri nginya hau nginyite uhoro cio ni wahanire ta wariganira maithoini mandu niguo na ni njira ngai ni ega ni experience iyo tondu ni ngutuika urutani kuri ungi niguo mundu ri ahiyo ngikorwa agiciria guthie nja abi ecirie wega niguo takana chemanie no nduria nie ndacemanirie naguo abi atwirie kuri arathie amenye arathie mokoine mau na amenye atwarwo nu niguo in case of anything agirirau niguo iri woka ri niwekirwo deliverance muno ngereire mokoine maingi na mokona madungata niguo dungata nginya iria ciukaine cigatuguku Kenya ni ngereire moko ine mao ngaigirirwo moko niguo na ngwiciria tiga ni mahoya mao anga ndingiriho niguo roho wa rejection uyu atari wa kwehereire riu ni wathie na kungu fara ni wonaga ta toretikirika ni gwitekia njitikagia Simokei tondu kiugo uria riu ndarikia guthoma kiugo ngeigua tiriri ngai ndari mundu akoragwo aregete na kwoguo angiko ngai ni anjitikirite ri mundu ni wandege riu ni kukanda maundu mau gukana roho ucio ni gudrone riu ni wonaga ta wakwehereire ni thiete ungi ukanaga na ndiretikia ngai ni uguthira niguo ni uguthira na ni wagirirwo na wikwo deliverance riu ni undu undu ucio rejection roho wa rejection ni kweherere itiguo wa that is was a guy you know it's a bad experience kana gugate thank you muno ni undu wa gwitikira guciarwa no riu haha na ni njuri ni rwa gicibundithia mundu kaundu na otoguo wonete kwa ngai gutiri hathara tiga ni mahoya niguo wanjira we ndungiriho niguo nduri ngukwira ni atiriri uthi na mbere kuhoya no mata hoti your passing through tondu mahoya nimo nuona ndu wothe uragerera tha ici wahoya ngai ni agukuhingiria na ni ukuona maundu mega no rani no njire mundu haha atiriri guthi na kunjati uru na ndina arata ingi muno mena ku nginya actually ni ndimendagiria broti muno na ni maikarite wega makahurira makagure mwe makagura igiri makagura ithatu tondu ni mathire na magitungana na mici miega na magitungana na andu wega no utanagithie na ku toguo uga ni wega mundu akamenyaga atiriri ndathii ku ndagerera mokoini mau mucuria ndathii ri uhana atia ndathii ngicokana guku ri ndathii ku just in case guthuke ri ingika atia tondu ringiona ni huragirwo thimu no angi kuri athire ni gwathukire ni agire njira cia gucokana guku ni wega mundu akamenyaga maundu ta macio othu hindu ngikimenya mucio rathi uri uhana no riu ri wega no kuhoya ngai kamwira kuoni atiriri ngai ni ndanda guthie bururi wa nanja na ndathie gwethambia kundu guku ndirathie ngai urona atia itiguo na one nyumu na ku gulf ni wega guikaraga mweyo ngai ni na kuhoyaga muno niguo ngai akamugitagira mwe mabururi macio tondu ku no ngai ungihota kumugitira ku me bururi wene bururi wa andu nginya matoi ngai itiguo ucio gukuraga ruo na tiundu nona na noigwa nginya ni andu hihi marehoka mahinya mau uguo ri muhoyage ngai muno na ni ngumuhoyagira ngai amugitagire muno andu aria mukoragwo gulf tondu muthiaga ku niguo hihi muone maisha manyu ni macenjia angi ni atumia mena ciana matigire ciana nini guku magithie na ku ni undu wa mathina ngai amurathime na amwike wega okorwo ni ciana cianyu muhote guthomithia ciana cianyu muhote kurora family cianyu muhote ku invest na guku mukagoraga tumigundo guo na niguo nginya riri wagacoka na guku ri ndukanage uke moko matheri itiguo nawe aikorwo ni uragerera morituini kana mathinaini wina ku ngai arokuruta hatikaini iyo uragerera itiguo undu uria mwega no kuhoya ngai na kumwihoka wihoke ngai na wehoka ngai ndugucionoka ni gukuhatura hatikaini iyo itiguo riu my sister ri wina undu ungiuga tutanarikia undu uria nguga ingiuga ni hakwa
nokuga experience ile agereire ni ifundithetie hari maundu ranite niguo kuma guciarwo nginya hauginyite niguo otoguo auga gutiri undu ngitiga kwihoka ngai na guthio na mbere na kuhoya na gwitikia maundu mothe mekika kwa wega niguo undu ini owothe mundu aragerera ukora wina gitumi niguo niguo na ni uranjirite ni winaga ni nyinaga ni nyinaga na in fact wini wako atuthukire na kou okay tondu ndina kou niguo ndainire rwimbo rwa korwa mbere rwendokire ngiruta rwi audio rwi audio rutire ndire ndahota gwikira bicha na ni njokete ngai na nyimbo ingigire ile ile studio nginya umuthi uyu itire kiirio wira okay no by next week ni gukorwo nacio no tugutirio hanini tuigwe ruria ndarutite mbere ndina kou warutirie atia na kugaina kou studio asa ruria ndandikire ndokire kurutira guku no ndirauga ruokire ndina kou through experience ile ndagereire na kou ri uhotani ura ndonire ndahotana tondu ni ndonire ndahotana tondu nyumbere ndiari raithi moritu maria mari kou matiare mahotekeke ni mundu wina mwiri wa nyama na thakame niguo niguo kogo ni nyonaga ni uhotani ndari naguo wa ngai tu ni ngai wa hotaniire niguo na ndakira ndeciria muthenyo ura mutumi ucio ahanire ta tutiga cucu ucio tondu nirio bara ya rurire muno hari ni niguo na ngeigua riu ndambia kugia na experience ya maundu mangi ndiraigua ti mega na ni marito ni manene kuri ni riu ngiamba tarebu ngia mahoya na ndi mahoya ni riguo ndaigua rwimbo ruru wa mbere ruria ndainire ngiuga atiriri Urogocwo Jehova mwene hinya owe wiki ndũmba yakwa ya ihiga we ũndutĩte mũrũĩre wa mbara ciara ciakwa ũkabundithia ndathano nĩ wũhĩaga magũrũ makwa hinya wakũrangĩrĩria nyoka na tũng'aurũ mĩrũthi ningĩ ngatia iria nyanake ndamathia ngaiterema na magũrũ uniguru wale bibo wakoro wa mbere rwa kwandika na uniguru rari na message je na ngiuka ngirurutira guko ruri wa audio rutire ruragia bica na ni ndiracokire ndiraina rungi juice na ruo tirumu no no huti hanini tondu ndeigwa rukinja kamuno rwaugwa atiriri ona gwatuika weru yuri nyamunduru imwe ndiani na ingenda mbururani watunyita guoko ngai ni tugukinya tutuikanie tumirane turia hotani wathii na ithui ngai ni tugukinya watunyita guoko ngai we tutuikanie na twakinya tuine rwimbo ta Miriamu we tuge newe ngai witu tuhotanire wa ruri studio ni uraina wega muno ngai agocwo ma ni uraina wega nie ndi muini apart from maundu maya ri ni nyinaga amen ena musong ama songwriter na ni ndiraigwa ni uraina wega amen nginya kwandika mwandikire waku ri ni weiguru muno ni we na roho na we na anointing yeho niguo undu ria ru gukuhoera ni atiriri gukwira atiriri kiria giaku giothe kiritwo ni itono ngai arokiriha mwanyita miake yo the wanted thina ngiyaro kuriha kuringana na miake ile wanted thina akurihe kindu na kingi no wathire bururi wa nanja no gicoka utari kindu ngiyaro kuriha ma amen etiguo ngiya kurihe miake yo ndukone tari kurayurite etiguo turagwa tiriri andu aria mihokaga ngai ri ngai nda maconoraga etiguo ndungihoka ngai uconoke etiguo ugo gukuhoera atiriri uthi na mbere kwihoka ngai na ni njue ni ukuona othe ni ukuona njira amen na no ngiurie mundu wi haha ungenda gugusponsor tondu njue ukiagite kuya video ni kwaga nima mundu ungenda gugusponsor woi rwimbo rwaku etiguo ni ukuheana namba yaku haha ya thimu tondu ni uraina wega fiu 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 etiguo amen by the way mutu uyu ni araina wega nyimbo icio kuringana ũrĩa ũracithikĩrĩria nĩ ũraigua ciĩna upako wĩho ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame akĩandĩka nyimbo icio ũguo ũkũheana namba yaku ya thimũ haha nĩguo mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra na njĩra o yothe rĩ no agũkinyĩre na arata akwa a Gulf ngai amũgitagĩre biũ na inyuĩ mũraruta wĩra na mũkona na mũkahota kuonjorithia gũkũ mũrute wĩra na kĩo na
heto hega video donete mwiretu athiete Gulf room wira wake anga wakiro ikeno na miago wathi na ku ndona thi ikeno ne wathi ku ni undu wa thina ndugathi ku uthekio ni arafu one ta ta marakwenda ma uthekia maita mere matatu ucoke wona ma guikia nja thi urute wira urere ciana cia kuwega u invest guko ahota ku invest ni demand kali jaga ngamera atiriri akoro ni tufroti ta tutu nyendagia ri ni kindi ringi muno broti by the way haha ni nginyendagia broti cia girigana na girigana ria 20 ngamera atiriri ungikuraga froti gaka ka girigana ri ugiuka thutha wa miaka iri rugakendia girigana ugakendia girimaga na matatu kana matano itiguo uguo wona kiria wona ri na ni ndimaheaga riri ka opportunity ga kuriha na installment akariha ta 50 cingi akariha ugakora mweri arariha 10 kiria wathukuma okoro ni ta tufroti thoto make sure ni ura invest niguo ukinina miaka iri ugiuka na guku ukoro ina tufroti ta tuna ka froti ka uthi wendia girimaga na matatu kana mana icio ni 1.something ugo kana wabie muturire waku no okoro wi sawa itiguo ngai amuririkane na amugitagire muno na amwikage wega na ni ndimwendete muno andu a Gulf team Gulf gwiciria nio makoragwo maki jidorera na njirane ne muno muno ndathi hari uri mundu athia gwikira video premium nyonaga magitana mundu akogeria angime Dubai angime ku I love you so much ni ndimwendete muno ndita Simon na ngai amurathime na amwike wega ukuheana namba yaku ya thimu niguo mundu ngikenda kurugama nawe haha no arugame na itiguo ini namba yaku ya thimu ni 0710 that 174 64 0710 that 174 64 marito makuita marito mako ni Pauline Wanjiru warufushwa warufushwa thank you mono Pauline Wanjiru na muthiri waku anjireho eho na ni akumenyaga wigu etiguo ndaga kire nyige wesa imowe asa atire bara etiguo onake ngai amuririkane kironda kiu ngai amuhoni amen etiguo na wakiona video ino ri maundu maria make ario haha ri tondu ndirakigwa ni maundu mangi maundu marito mangi ona hihi no age gwitikia no ni wega kwagaga kujaji undu mutumwe ugiri atiriri ekoro ndoro wagerera experience ya undu fulani tika kujaji undu ucio wona rugano ruru ri tika kuga ni maheni tondu acia experience yake ndangiuka haha ni ona ndimwe by the way na out of rugano ruru ri he kindu ra benefit na kio hatire niguo ndanoka hati ha yana rugano ni guacangirwo ni kuri mundu ngigithondeka rugano rwa maheni oke haha wathikiriri rugano ruru giatiriri mundu uyu kuringana uri akuheanaga rugano ruru ri akwendaga acangirwo mbia mutumi uyu ndanoka hati ni guacangirwo kindu giothe ona ni ni ndamuruta ciugo kanua kana ndauga atiriri mundu ngienda kumusupport na weini wake ri no amusupport uguo ndagukaga haha ti aheane rugano niguo ati arikia ambia kurira mwire u ndeithia ini ndathambagia cucu jini ehe rugano ru tirwa maheni kuringana ore ndakiruthikiriria na ringi no ukoro tare wagerera experience teyo no maundu mau ni makoragwo meku nona wakiruthikiriria ri ti gutengera haria comment ini kuga hiyo ni mukuruki he ungi ndarehete haha mwiri tu wetagwo an yugite athambagia nyoka mari ndonire ukirirwo na njira nene muno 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 maundu mau ni mama ni mama warafu ide kwenda maundu nta mau no ti guothe meku ti guothe ndauga ti nyumba cio thikoragwo na thina ni ona guko gwito ni kuri mathina ee goko Kenya na ndi da cemani na ndu wacemani na meku ona kuri warafu ndi nota guko kuri andu mathire magicemani na mici mega ungimera gwithi na matiui no kuri andu magereire maundu marito ndakionaga andu makiuga ati ginya mwarafu ginya nyenje ni amitigirite atiriri ee ginya kanya ukaingira nyumba kahicha gitigirwa akanjita njuke ndikanti no nyoka ya maundu marito kana no to uria na guko Kenya ona ningitigirite nyenje ni ona mbia ingimiona akiri kura nyumba iyo uthame ini uherere mbia no ni kuri andu mari makiro na maundu tamacio ogu Kenya itiguo uguo ri wathikiriria na taruru ri ni kuri andu hihi mageragia maundu ta mau na kuga tondu we andu magerire ti kuga ati matire kuo mekuo itiguo uguo ri ni ngwiciria ngumutikira hau na ngai wa muya murathime na mwike wega na ndimwendete muno ni njitagwo Simon K na muthii na mbere gu subscribe muthii na mbere gu share links ta ici uguo kwira arata ta kuma ma subscribe andu aria me Gulf akorwo wina arata kuma ta subscribe ite mere ma subscribe aria me UK USA diaspora andu aria othe munji ndoragira I love you so much ni njuni muni supportaga na njira nene muno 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 mukahurira thimu mukandumira message muka comment muka support yage ni arenda rehe haha may God bless you so much ni ndimwendete muno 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 ona andu aguku Kenya God bless you so much ndimwendete muno ni ngumutigira hau na ngai wa muya murathime thank you thank you.